Maumĩrĩte Kaihwo na Gaicũkũrũ, aikari a matũũra ma Bathirari kũhĩtana na irumia thĩ iria ciumĩte mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ na gũcera itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgĩire na njogu ithano citumĩrĩire na ciumĩrĩire mĩgũnda-inĩ itũ na rĩrĩa cikumĩrĩire mĩgũnda-inĩ itũ twĩna ciana, twĩna indo citũ citigire ciananga, ti mĩgũnda itigire ciatũrũha na ũgwati mũingĩ na gũtirĩ wĩra tũrĩ tũraruta kuma rũcinĩ. Tulipatana na ndovu hapo kwa slaughter house. Sasa vile tulipatana nazo tukaanza shughuli za kuzifukuza. Njogu ici icũngĩrĩirie hathara ya gũthũkangia irio iria cirahandĩtwo mĩgũnda na andũ erĩ kũgurara thutha wa kũrangĩrĩrio nĩ ĩmwe ya njogu rĩrĩa irahĩtanagwo nacio nĩ obithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Ciatiga hathara nyingĩ mũno cia mĩgũnda na nĩ kũratuĩka nĩ ciakinyanga mũndũ ũmwe thaa ici. Na ũrĩa ma I think nĩ erĩ mahumia, he ũmwe warangwo no nĩ ateng'erio thibitarĩ. Mathaa makĩria ma 12 nĩmo matũmĩkĩte mũingĩ wa matũũra ma Kĩnarĩ na Bathi makĩrĩithania na njogu ici makĩgeria gũcihĩtĩrĩria icoke mũtitũ, amwe makĩgeria kuonania ũcamba wao na kwenda kwĩganithia ona matekũmenya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Kuma harĩa Bathi Primary nginya thaa ici twĩ gate-inĩ ya Kabasaidi. Kwa ihinda rĩrĩ njogu nĩ ciaingĩra mũtitũ ithano, no ĩmwe ĩrĩa yeka mathara nĩ yarega kũingĩra, already ĩ reserve. Koguo ũrĩa ingĩhimiza andũ thaa ici maikare me maitho, tondũ ona aciari kwa ithaa rĩrĩ maige ciana mĩciĩ, tondũ ndĩramenyekana ũrĩa ũngĩ ĩgwĩka. Marenda rũgiri rũrĩa rũirigĩte mũtitũ wa Kĩnarĩ gũcokio na gwĩkĩrwo hinya wa thitima, kuona nĩ rwateithagia nyamũ ici kwaga kuma nja wa mũtitũ na mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ kũrĩma na gũikara matarĩ na guoya wa gũcererwo nĩ ageni ta aya. Tũngĩenda matũcokerie thitima waya-inĩ nĩguo at least tũkorwo na security, tondũ nona ta thaa ici nĩ kũhĩtũka yahĩtũka, nĩ kuonania gũtiuma waya yenyewe ndiuma na thitima, nĩ mekũhoretie macoke mongerere thigari, tondũ ndĩrona nĩ andũ nĩ thigari nini mũno cirateng'erania nacio. No magĩe na ũgitĩri, nyamũ icio cigĩe na nĩ hararĩ rũgiri rwa thitima, nyamũ itiratũkoraga, no rĩu rũgiri rũu nĩ marũninire hinya, rũtikoragwo na hinya wa thitima, koguo rĩu cikinyaga na ikaingĩra igatũkora, rĩu makĩige ũgitĩri. Rĩu njogu inya nĩ ihotete kũhĩtĩrĩrio na gũcokio thĩinĩ wa mũtitũ, gũkũ ĩmwe ĩkĩregera mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ, no aramati a nyamũ ici arĩa nĩ obithaa a KWS marĩ cemba kũmĩhoreria na gũtigĩrĩra ndĩnarehe hathara rĩrĩ mũingĩ wagĩte toro nĩ guoya wa njogu ingĩ itikeyumĩrie na kũmatharĩkĩra. Na andũ angĩ moke matũheri njogu ici gũkũ kĩrĩa reserve cithi kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cirĩ gĩthaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bathi Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.